Madam. Karibu muno huko wito. Thank you muno. Nilidoka ndirwo kwina vacant na wira urendekana. Ne maana ne turegerete maratathi ma upoja. Ya. Ndirwo ni walithoma mukorino uria etagwo Zimi. Yoroki aranjira kwina wira so njuke. Na ndiramwira ni nguka. Unoka na maratathi ma kunowe? Ya nikudoka no. Okay. Ona meha. Kede marore? Yes. Kogo itago ate? Itago Dongo kana Julius. Uraruta wira mbere-ini ku? Ni tutagite. Tondu nitwenda kumenya. Ni tutagite na kambuni cigana ona. Ni tutite na kambuni ingi. Ikara kiria. Masa ndiona tari mothe. Yeah. Reke hurira manene ndimwire ni wakinya. Alright. Tondu ona ndramwirite wa he mundu guka umuthi. Okay. Yeah. Sasa. Mundu ngikinya. Hello. Monene. Ni secretary. Asa gutina uru wira uri umwe wa uku. Ona ni mwanake woka hara eta Julius ye. Kawira karia turaugaga. Okay. Koguo ndimwire ruge wira. Haya maratathi make ne nguihuria mothe. Wira no turaruta. Sawa. Okay, thank you. Riu mundu gwitwo Julius. Maratathi maya gogo tutigana mo. Wagere guthio mundu mukiru tondu wira ukwambia immediately. Wira uri gukiruta go transport basi iria ciothe cioyagwo guku kiria kambuni ngima he kuria uri twaraga ituguku direct. Riu basi cio gutigana cio turokanire ruciu kiroko. Thank you muno. We mwathani wigwa ngirathiri bali kautangĩũka hatarĩ gũtũmana atĩ kamiji karĩa kega nĩko gataranyenda tondũ ndirĩ kanyamũ ingĩoya mwathani njiguĩra tha ndũmĩra mũndũ baba na tondũ wanyũmbire ta andũ arĩa angĩ wombire rĩ acio ndĩragwetera waha mena makari mena manyũmba manene rĩ mwathani ũrandũkĩre ndũmĩra mũraika baba ndũmĩra mũndũ tu tondũ wĩ Ngai tondũ nguga atĩ ndigũcithura rĩ ngũcoka njage gũcithura rĩrĩa kĩhũa-inĩ angĩkorwo wende kwenda kũrĩa cia ngũkũ rĩ tikaba niĩ ngĩrĩ we no wetire tondũ no wagĩthiĩ ũguo no wone kanyamũ ĩ niĩ Haya, Mwangi. Kari we. Nĩkĩ wendete kwĩyarĩria ũguo? Ti kwĩyarĩria nĩ rĩrĩ. Ndĩgũtarania maũndũ. Sako ngite haha. Haya. Kanyamũ ndakũrehera. Nĩ mũgĩtwo gakoko matheri. Thank you. Mbembe nĩ cia kĩroko gĩkĩ na mboco. Thank you. Ndĩrenda kũhagĩra gatheri ĩ. Kĩroko gĩkĩ? Nginya gathota nĩ wandirikana. Ndũria atĩrĩrĩ. Indo thaka. Gĩtheri kĩroko gĩkĩ? Gatheri rĩ. Gatheri katarĩ na mbembo harĩ irio ciothe. Na we ndũthomaga kĩrĩa mabuku kũrĩa athomia mathomaga ũkauga gatheri nĩ kĩndũ kĩa bata ndĩkendete mũno wethe we ona ndikuma gũkũ gatahĩte no nginya ngue kanini niĩ gatheri rĩ kangenegeria rĩrĩ ndakaruga rĩ to nginya gakorwo akĩbatara maũndũ maingĩ gacumbĩ gakendagwo gacumbĩ ngarũgarũgia ũkehonera no ndwagĩkaruga tene mũno no ma maũndũ marĩa ũnjĩkaga we Maka muthenya ũrĩa ngagĩa kanyamũ no nginya ngakũrĩha. Ai ndũgatinda ũkĩmakania ũguo niĩ ndĩ mũrata waku na nĩ arata nĩ gũteithania. Nĩ ma we wĩ mũrata. Ĩni nĩ ngĩ mũrata waku. Wĩ mũrata arĩa mũrata warĩa mataratagwo na ndame. Na rĩu ngũria rĩ. Nginya maembe. Ĩni. Ngai. Mũcere maku. Kaĩ wĩ mwega. Maya nĩ mana ma Mombatha. Ĩni maya ma Mombatha. Borokire na nko yakwa. Ngai.
matikere goro muno kuma batha muno nure mone sigite tariri riri ngikire ne family ngima ino ni family ngima na nyiki na we wiki rwa ni mathuko ithano no yo guo aiya nginya macungwa ari ngoria ri na maembe kiria maya metago ma kagege tabo tiga na maembe na macungwa ona tiga ni kiria ri tiga ni gikodi nakio ri ingiakiamba kuria rimwe haha ororiu o tukiarangagia we boti kiria botiga na maembe macio no ukuria na soda no ukunywa no re kino kito twikagia kito ukunywaga riu kindu kio ni kugitikagira muguthia aya kenywa ko kwenda kunywa ni ngukuragia atiriri ko mundu tarathi mugunda ndikiaguthie no guthie nyuma kuo arafu riu ndakinya mathaa maya ndona atiriri mathaa macio ni mathie muno na ndagire mundu arafu nguria ri he kindu kingi wathomete university ni Kenyatta no university ri ndiku miaka iyo ena wathomeire ki ndathomeire nyamu ino nini etagwo atia kai kuriganirwo no nginya na matuko no magithire no riu ndina miaka igana kuma ndauma thukuru iyo ndina miaka iguthioro miaka 7 ko ni wathi uriga gwetha wira niki wira ni njaragia o ndatora handu maratathire ugatwika ti ndire qualified ndakirigwo atiriri kama magicaragia ariku no tondu ndina ratako maruta wira mena kiriari mangikune wira ni gugwethera wira wothe ora mangiona wira ucio ni ndio biu wa architect wekete kira kosi architect architecture ri ni ndekite na ni ndekite wega wekete wega biu ni gukuriria wira kuri aratakwa tondu ndina arata ingi mena kiriari mena mawira macio mangikwe wira ta ucio wa kuruta ri ni ngukuriria tokinjike wega muno ma na wandona ri no nguka ngwire ta makaweri ona ndingigwita mundu witu ingigwita murata wa hakuhi ndie ndi murata waku waku ni gutundu itangigwikira mwangi ni manijitikitie ni jitikitie riu ri no nawe haria ngonera wira oguo ngakuribandira kiria giothe uhete na guongerere andu gatindo giciria uhoro ucio ndirakwa ndi murata waku na rata ni guteithania ba na tondu ni ndiramenya kwa no nginya wikuruke mugunda ri ndigugucerithiria muno we hagira githeri giaku ni gukagira kiu kingi kwona kana kingi ndure gatheri gakona nguhagira gaturi na kaitu aka gakwa kari ku gaka ndira kuikia uria wawa tu karokire muthenya ungi by the way gekwo ndina gakora arokire muthenya ungi na raje ni tuikarania wikara guku aikara guku na koro thiko ici ri we ni mukari we tondu tariu ni oka na njure kana gwikanya mwangiruma damu damu ndakimwira gutiri ni hindi na kuhagira gatheri ndagikira muno guku na niguo kimwendete fiu ona thiko ici ndiraria nie ri ndamenya na guthina haya mugunda kuri marima rekethe ne ugakora kendari kiahea gatheri no nginya ungiuka kuria kotha ngio kiro kiaka hagio mutheri ndona kurehera to indo mundu mwega ni mwega kotha ngio kiro ka hagio na niguo ndamenya to indo twega muthima iganira na ici muthe tiga kurega ukira iganira tu na ici jigana na ici ni kwega fiu neje muthenya mwana ni njui mwega neje muthenya mwana ore hagwe ndigwe twale twale ici riu ri Daki nyabe hagire gatheri hii. Wala to kuona nai. Ngokirega kindu kingirumo. Ka ne nguka. Ne thengio muno. Thengio. Na makaire tukugati. Kemtagira kuitira. Na niguo nake uma agire. Na niguo mamunyu tucio rutagira. He muthenya arokite. Anegere bia. Rutagira fiu na niguo nakio no hakirithina reki kinyebe toto nyumba toto kunjigana tondu nyakenyua ni yakirega kuria githeri uga nikia ngukuri nikuria ndi nyiki ngai tai kunyua tumaya titi horerie hakiri njira njigwe nki woka goko nginya roka wikarite haha uguo yakaritheti ugu atari giko kiu tugwita mwangi haya nege kona ni kura ikara
ni ora uguikara kundu gutire breakfast gutire lunch supper Na mutire marakua. Tata mairio mari ararugania ko ru theicire ndokira mtu ona ndakikure breakfast ndakora gicagura maboco hau ati ni ma supper. Boso. Na tigo gwa kamba kandu akirimu ndikio kana igociragia Boso rucini no akihagire ri tutirarega ndangikihagire una thaa 8 rucini. Undu ria wamboa muno ri ni kwambia kuhuhania nani handu giote ni gutire cai gutigite hani na hindi ona gutire kindu atigite ni aramenya wega cai ndangiruga ni ukire anji gucagura mboco ati ni cia supper ni Nogo wewe wekirite mai mahiu na macani. ni mucene ona nari ko ndimo makiuma kuo muhahe we koi mambo Yo wao. kamina eza mrembo wow ni gukada ona guhitukagira haha gidio Ngigidete ogo mai. ngai mi by the way gotete na uru mimi kopoa le yanga ukingirire muno ndiame yani ke maundu Ngai na na tuthiete na mbere ni mai turanyua. wata we kamuna kamurembo akiri kuatia Nyoyo akoragwo ekuo gwa turekuo. wow ni best yaku Muno. wow nyoyo tikoro bakione otherwise Iri na o. Oh, sagwo pretty wow. No na hana ritori enyewe. No wonder. Ene ni tago Zulix. Aka Zulix. Ana. No akiona. Otherwise ko kaga. Gutire na uru. Hei ni gona to dikiende tu na beo tu dikimikie ni minyo no koro. Kare hamwe no koro ria ndaka tika kiku. Kakime nyongo kakigwa tukio. No na borenda. Yeah, of course. Okay. Iyo. Kana urehe gwikirire. Ini. Tikira. Yes. Always koi. Wow. Yena ka oru endelea. Wow, ni wena. Hazula. Okay. Iko poa. Anyway, tutabonga. Ni Gini kita na familia kali tu aku mana tadi na. Kita kira ni. Ni onaga ni hindi ndakuona. Serious? No kayo ndukire muru ugu ai. Kana atia? Wah. Akoi. Toma eto ile sama. Hey. Jeburi. Koi tiga icio. Iya bedo na. We, joke sira. Ni di na urui. Isipokuwa ni maka interview. Alafu Kuna maega? Bila daki wira. Haija. Pata job na ni unasema nini? Ndio na wewe. Na wewe gete kujia tukageri na yeye. Dikirio dia hulu di muira. Dero umuthi ndoke tene mangware. Twanyita. Dunani ona dina kuona time yangu ishiria atia kana atia. Ndabara hiuka kuwa ruti kundiki. No ndogeciria no ria hore igo ate ndomera ngiri. Asa. Oko hali wakirisigo sigeciria koi. Ona wira ku. Na kampuni ingine na hapo. Ile itati bado na dina koda dekati. But ni mari haiga. Poa. We ma. Au ha pesa kiria tumenya hii. Mari haiga. Poa sana. Okay. Nikawido ati ona kugioko do nikajire mari haiga we. Oh ne wega basi ndio ko ro ato hurukete ha to kiaragia ndeto ciiretu. Na badi gukimiga kiria yaku guko on top. Okay. Ningetereire uhurire. Ndio. Bebe pamoja ndake na mama. Ani ndakena. Kisemani na midi na kowo. We koi mimi kutokea. Sawa tutikokearia. Tutabonga. Na ndukande ogwo. Si ndio hiyo? Sawa. Fresh. Sawa. Bye. Pamoja. Okay. Yeye ndo akigano wake na alimu wewe. Ndo akiati. Alright. Poa. Aya. Kui pamoja. Alo tone watoka ndukariganirwo i. By the way ko he kindu itangiriganirwo ni inyui. Sawa. Ko. Nakuona riakena. Tuweze kuzatia leo leo na wewe. Amuna atia. Ni ni mwega. Niki mdogo yuko ge sawa. Ni sawa. Oroko ndakinyire kiro kiria nyenda but. Tiga mweteo ka toke kwao. Ai no kugaru no muhaka ngagikwira maru ndate ukura no ngingira. We ni ngoi ni wajia mweteo na niguo ko ndogo yake akudio ge. Kuria kwa gatheri kinya gutire cai. Karika ni bozo. Ucio tige thaire bozo. Nikapanga Muno te ndogo yuko bedegi sawa. the box. Ya kuhurira thimu ndoka kagirira ginya ndaika Tiga uguo ona mwangi hau guoya tu. no gikuhiri
Arakĩgiria ũ. Ona ta mũndũ akũgũra iria na akũgũrĩra mboco. No mboco nĩ protein. Tiga ũguo no njoe hau na ndĩmwĩre nĩ ndathiĩ gũcemania na ũyũ. I don't care. Nĩ ũgĩtigire hau. Ndĩgĩtigire hau. Kĩkĩ nĩ matheri makio. Kenya ndĩrenda ũhũrĩrwo thimũ. Kũhũrĩrwo. Gũkũhana. Nguma ndũkamake. Heni. Rĩu we keni thiĩ ngamenya ũrĩa ngwĩka. Kĩgi mũndũ gĩa. Na rĩ ngamenye ndathiĩ kũmenya kĩrĩa ngũrĩa. Nĩ ũrathiĩ kũrĩa matheri mau ma ngũkũ. Thiĩ ũkanyakanye. Ndingĩgeria we. Ndirenda gũthũkia American figure na matheri. Haya. American figure. Ndigwo na ya Kenya. Sawa. Haya. Nya ko ya gatina hea. Ati tofu ni gathira maguta gathinya gatahite. Hindi kuno anto majani. Turite kinya sukari yakatira wako igana. Umbuye tudikie kilima. Tiri muhole yona gani okay ngara. Ni mana dage ya dimu. Hei. Na mana ginya dia. Hei. Kweli wendo ni uriru. Wendo rutamu ndukora ihu. Akiko ginya dire hinya ndireirie. Nama ginya giri uthama kanyoba ine kama fatira tidake na genyu ni kori. Joke kanyoba ine kaira tagaka hari. Na bado de kuiganira kahe gukindati. Hei. Ni upono liru. Hii. Wagrasna kwa saide. Wakakonya mimi kundale no kuguruka ngiguruka. Nalikike atumale ko yani. Ya que coloco punidad de cuando veo mi turno a ver cuando uno bulete o ule binatera que con hindi ya chuchini ega da nari nyone gana hi goro ya kini kuidana gana hi nama ne go ni tera goro yo ni kai go to ya jula to le ba to kinyali mandi ni sangina de wa ule mara que veria que wata ka de kule ya posho Maraka. Oh. Hello, uncle. Kwana athia? Ona ndire na uru. Wira naguo kihana athia? Riu ngukuragia atiriri. Kwanyu no mone vacancy ya wira muge mundu. Aca tini ni murata wakwa nguragiria. Ana thina. Ni muthi university. Inaga course ya architect. Ni murata wakwa muno. Ndimwe kuma tene twamenyania nake o gatene. Na nikia ajira na gathina ndĩreciria kũmũteithia ndona nguoya ũteithio. Nĩ mũndũ mwega biũ. Okay, so ndĩmwĩre oke na maratathi Rĩ? Tuesday. Okay, sawa. Ona reke ndĩmwĩre oro rĩu. Aya, thank you. Mwangi nĩ ateithĩka. Kĩambe ndĩmũhũrĩre thimũ. Ndĩmwĩre ũhoro ũcio. Hello. Emas. Kwana athia? Ona ndirĩ na ũru.
Kayo wiko. Nyada kura tondu na report njega. Haiya gitenda kwa ne kugwethera wira. Wira ni muoneku. Haiya de serious. Ani kwa yakora ndakwiraga Anjira uharire maratathi maku kama twara Tuesday nimegukuhe wira. Eni. Sawa, onagekenya tukira hau mucii ngikuheaga uhoro ucio wega Aya, sawa, thank you. Aya. Onagekenya mbethire muhe uhoro ucio wega. Ngimera rutite maratathi macio. Oh, my dear. Maneno gukuhurire thimu nyingi ma. Na utiro ne mungijoera. Kai nguketiirie. Ukuhoragira thimu kunjira ati? Kai ugetigirire ni ngwetereire ma. Nikunjira tene wateterera. Oh, ima. Kota ngirigo ni ndabitekere tu. Witikire tu kujiukia uria wothe ndari. Aca, niĩ nĩ kĩũria ndakuria ndakũnjĩra gũkorwo Tarakinya maya mothe ndĩreka tu nĩ tondũ wa ngoro yaku. Rĩu tũtũ nĩ tũgũtũma ũtinde nginya ũkĩnjũria kũrĩa ndĩrathiĩ na ũrĩa ndĩreka. Nĩ appreciate tu tondũ rĩrĩ haha nĩho hinya wakwa ũkinyĩte. Ũngĩtiga kũngia kaithire kũ ngire na kũria ũcio ũrĩa nyingĩ watinda kũ mũthenya wothe ma. Githĩ ndiakwenda ndũkanjũrie ciũria ũrigane na niĩ? Oi, na githĩ ndũrĩũteire gũka gũikara gũkũ. Rĩu ngũrie rĩ, ũkwenda gathiĩ ndinde nawe mũgũnda nĩgetha ũkene? Niĩ ndingĩtinda mũgũnda. Mũgũnda ũcio rĩ nĩguo ũhotete nginya kũhotithia ũkorwo ũngĩikara handũ ta haha. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũrenda ndinde mũgũnda nawe ngĩka atĩa? Tondũ wee ũgĩtindaga mũgũnda rĩ, niĩ rĩ ndĩragĩtinda mũgũnda ngĩka atĩa? Ndirĩma. Ona Siĩcirima. Rĩu okay. Thiĩ hau ngũikarie ũguo atĩ ndinde It's okay tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ũngĩũka ũnjikarie rĩ hihi no hote gũkorwo nginya ndĩna morali makĩria ũrĩa ndĩ nyiki. Mũgũrũku we. Ndagũrũka no ngũrũkĩte tu nĩ wendo nĩ wetungu. Okay, ngoro yakwa nĩ ngũnengerete yothe gũtirĩ ona gapisti na kaigana ũũ ndĩtirĩire niĩ. Kaba ũndigithie mũhahe nĩkĩo ũrugĩte? Ũguo ngũrugĩte gacai na ona gatina goro kahĩa tondũ nĩgathitobu nĩgathira maguta. Gaku nĩrĩ kahĩaga gũtirĩ cai maranga nĩ matheri rĩu ningĩ gatina hĩa. Mũthenya ũmwe no tiga gũtinda ũkĩnjĩra mũthenya ũmwe. Mũthenya ũrĩkũ? ndũkahota ngĩnjiũkia tu ũrĩa haha. One day one time ndũkarĩa gatheri rĩngĩ mũthenya wakinya ũrĩrĩga wĩarĩrie niĩ ndirona gĩkĩrĩa tũrona thimũ-inĩ warĩkia rĩ ũkũnjĩra. Hey, kĩo ndakĩhũrĩrwo thimũ. Hello. Uko wapi? Nĩndĩroka oro rĩu. Ũyũ nĩ ũcio mũrarĩ nake. Nĩ ngũka. Nĩ ũcio mũrarĩ nake. Kira. Tũcemanie haha? Ngwĩkĩte ũguo nĩ ngũcemanĩtie na mũrata wakwa. No mũrata. Sawa. Reke ndĩke ũrĩa ndĩreka alafu njũke. Gwaku? Sawa. Ndĩnjĩra. Bye. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ ndehera kĩrathi kĩa mũthuri rĩu ningĩ ndatuĩka mũrata. Kaĩ mũthuri arĩ thũ yakwa? Kahota ngĩhingũrĩra ngoro ũnjĩre tu nĩ ũcio mwarĩ nake na nĩ ngũkena. Nĩ mũrata wakwa? Okay, arata nĩ amĩthemba rĩngĩ. Mwangi ndũkanjũrie ciũria nyingĩ. Ta reke thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ona cai ũyũ waku ndikwenda no ũnyue wĩ. Nyuaga cai. Ndikwenda. Ũrakĩnjũria ciũria nyingĩ nĩkĩ? Ona cai ndikwenda. Githĩ ndũkwendaga ndakare nĩgetha ndikanyue? Ndehoya atĩrĩrĩ gacai gakarĩ. Ũkwendaga ndakare ndikanyue cai. Ndathiĩ gũtigĩra. Nyua wothe. No he kandũ kamwe ngwendaga ũhingũrĩre ngoro. Kweli nĩ ũnyendete? Ndahingũra ngoro nĩ ũkũiganĩra kuo? Biũ.
Kuigania tu wega biũ. Kwenda none makirimu. Tareke thitana hiyo kironya njia ha gukira maundu. No muthe ndenda gutuka gukuta. Tuone. Nĩ wathiĩ. Ndacoka. Na mana wathiĩ. Nĩ wathiĩ tungũki. Oi, nĩ wathiĩ. Nĩ wathiĩ. Kikiugia atĩ. Ndono. Ate? Ate ũranjĩra atĩa? Niĩ ndĩ yakũra mani ni nyonete Ngai. Ui! Niĩ? Nyonete Ngai mani. Guoko kwa Ngai, uga guoko kwa Ngai. Kiuge ndihoyaga. Asa kũhanda. Rehe kĩrĩa gĩgĩakwa. Twĩra nĩ wona wĩra. Nĩ ũrandigĩra mambathi. Niĩ ũmenye. Tiga kũigua wĩra thina. Thiri na namba yaku. Nĩ thĩ ndio account yaku. Tio namba ya thimũ rĩu. Ucoke ucenjie thimũ. Amuonaga wĩra. Ndĩ agĩcenjia atĩa mũhunjia ndĩrakwĩra rĩu maũndũ maũndũ manjie kwagĩra. Hĩndĩ tũrarĩ harĩ. Arabu rĩu koguo niĩ na kĩndũ kĩrĩa ndĩreciria rĩ. Hena kairĩtu kangĩ ngwĩrĩire handũ. Bas. Kuica. Kuica we nĩ wathira. Angĩkorwo wona mũirĩtu mũthenya ũrĩa wona wĩra. We nĩ wathira. Niki? Ũcio nĩ caitani. Ũcio nĩ caitani. Atĩrĩrĩ we. Ũcio nĩ caitani. Oi he maũndũ mamwe. Wone wĩra ũmũthĩ. Ũcoke wone mũirĩtu. Mũnje ndũngiuga. Ũka Jehova. Ũyũ nĩ athira. We. Asa we mũhunjia asa. Asa he ũndũ tũtaranyitana tondũ rĩrĩ. Kairĩtu rĩ. Kauti ngomania tako pretty wow kamiji. Uga miji mũhunjia tiga kuga. Ni hau ha miji ndũkahe. Hau ha miji. Reke tũgetekagĩra maũndũ. Hau ha miji. Mũhunjia reke tũgetekagĩra maũndũ. Ĩno ĩrĩ. Reke ngũria atĩrĩrĩ. Ona ngona ona kairĩtu rĩ. Niĩ ũmenye gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa 10. Kĩao. Atĩrĩra. Nĩ gĩakwa. Atĩrĩra. Tiakuga atĩrĩra ũcoka ũkomie. Hello. Nĩ thengio kũndirikana. Haya. Wajathera wĩra. Atĩ kũrĩa nkoya. Haya. Thengio mũno. Ate goka marafiki dinamo ni no teki Tuesday thank you kweli wa mundu ni umwe ini akiri guo ni thank you muno mama ni thank you muno nikio ngura we ngakuriha ona ndio ngakuriha maita igana kwa igana ndio ni thank you muno thank you asante sana thank you Tuesday ni gakorwo ndi hau Tuesday yo matige kuleti down. Thank you so much. Ndake nama. Ati ni gukira haha. Ni sawa. Thank you. Ndashokia ngabo. Bye. Guy. Ni kuona wira. Oh my God. Ni nyone wira. Ndigena shamba ino ndura kanjira go muthenya. Yoruga ni njorete na twari nawe. Nderi konige ria kira tari last year kindu patu wangu. I exaggerate mama. Ria kira bede ona na kana muguku. Ngida ndio. Kana una filade? Vizuri. Iko fiti. Guys, jina hawa isniki.
Kĩha. Ndũkĩurĩte mũno arabu ndũkĩrĩ kuo mũno. Ũkĩrĩ guokoragwo. Nĩ ndakona down. Wĩ kuo mũno tondũ ona nginya ĩno niĩ nguonaga ũguo ngaigua like ona ndiũĩ yani ngĩigua nĩ kĩũndũ gĩkanjũ ũguo gĩkanjũ gũkio Tigakũngenia. Rĩu tũkũnyua na mũndũ ona yake. Ndeke ta wĩikare harĩa. Wow, tene mũrĩ ũranyua wega. Nginya kũnyua. Ona nĩ ũra-exaggerate maũndũ rĩu. Ũrameria wega. Otherwise rĩu niĩ ingĩkĩenda matũtũre na na nĩ ndingĩthũra. Yes, no nyende mũno kare tũgĩe kĩrĩa tũthondeke tarĩ nĩ example tũthondeke tarĩ family ũguo na no example by the way ũguo thiĩ ũtuĩke mũtumia waku nduĩke mũthuri waku na no example Tuge nĩ example nĩguo okay nĩ hau nĩho kure mũno nĩgũthiĩ direct no ĩkorwo no akĩnyitania aingĩ nĩ mũũgĩ hivyo ndivyo nasema by the way nĩguo gĩkiugire tene nĩ niĩ basi rĩ kende kiuge tu atĩ no nyende gũke tũgĩikaranie okay ndio hani ndingĩthũra rĩu kũrĩa gũikara mĩikaraga nao Karana na sister yako. sister Wow, na no ingĩkenda kũmuona nĩ kũgũtwara nĩ kũndwara mbere nĩ zataka mũthenya ũmwe ti ũmũthĩ nĩ ndĩgũtwara mũthenya ũmwe aca igũkĩenda tũthiĩ ũmũthĩ ũmũthĩ ndarĩ ekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ gũthiaga kũrĩa kwa mũrata wake kwĩna kĩama na itakĩigua gũtiga Ndio gũtiga by the way haya kudasa ndani na ya na mbere ro alafu we ni gũkĩenda tũthiĩ nawe sinezenda tunaye itakiona ina wina nĩ tũrĩthiĩ rĩngĩ rĩu atĩrĩrĩ biye kwa mũndũ mũmwe tũtikĩgeria metha-inĩ tũthiĩ kũ ngera na kono we tika maũndũ maku nĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ kana ndeto icio ũkoragia uma serious nĩgetha ngĩgere nguo gwakwa gwa sister yakwa ngĩthamĩre gũkũ ũkũria mimi niko serious mimi ndikĩ serious pia mimi ndi serious pia na nĩkĩo igũrũ ũrakĩkwĩra rĩu na kono ũguo no ani sawa ndine ngũkĩgera nguo atĩ mũikara nao na sister yakwa ya sister yako aje na tũingĩ to ndĩgĩtware aca ndarĩ kuo nĩ ũthiĩte kĩama nĩguo aca rĩu tondũ ndarĩ kuo rĩ reke ngĩre nguo ndĩ iki alafu njoke so okay akorwo nĩguo prefer tutaenda siku nyingine basi no ni tugenda tu aca we tiga kũ-insist nĩndĩramenya ndũrenda tũtigane na ũrĩmi reke tũthiĩ ndĩ hata gũthiĩ ũguo rĩngĩ kĩmũndũ na ũguo ningĩ ndĩkore ningĩ ndĩkĩrĩa thaa ici ndĩrenda security ĩkorwo ĩ tight nĩgetha kĩkĩ ndingĩkũrũga akorwo nĩguo akiuga rĩ niĩ ndĩkĩrege so kwa hivyo ũrateng'era ũkĩte akiuma sawa ona reke ndikũnĩ rekethio nĩ ndĩroka ngũhingũre mũrango aca Mr. Karanja. Hey. Okay. Aya. Angano ashoka. Kateke. Angano ashoka. Nuga ndashoka. Hey. Muthirira wa oragire naguo. Ona ndina umenya. Mũngĩtwereke ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ nogetio rĩu gũikara maica ta maya. Niĩ ndiaciarirwo na thĩna ũguo na ndimenyerete maica ma thĩna. Tondũ tũgũtindaga haha ũkĩnjĩra hĩndĩ ciothe ndirĩ mbia. Ũnjĩraga ndũrĩ mbia njĩke atĩa? Niĩ ndĩ mũnogu. Rĩu arabu wanoga ũrenda ũkwenda atĩa? Kumĩria. Ũthiĩ. Rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa wona rĩega biũ ngoro-inĩ yaku. Nĩrĩo rĩu. Rĩa gũthiĩ. Yes. Niĩ ndĩretindaga haha na mũndũrũme akiugaga nĩ arenda kũhikia atĩ rĩu onaga ndĩ mũtumia wake hĩndĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ ngakorwo nakĩo gũkũ nyũmba ti irio ti mbeca ona ndikĩanjĩtie gũcapa
Niĩ ndimenyerete maica ta mau. Nginya rĩu nginya ndingĩafford nginya rangi wa moko. Nginya wa magũrũ, lipstick ona nĩ kũiyũra hete mũthenya ũngĩ. Ndimenyerete maũndũ ta mau. Okay. Na rĩu itua rĩkorwo rĩrĩa mũndũ e wiki. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa ngoro yaku yakwĩra nĩguo rĩ, ona hatirĩ bata wa kũmĩkararia. Tondũ wahota kũmĩkararia thutha-inĩ ĩgacoka gũkũrehere thĩna. Rĩu angĩkorwo decision yaku nĩ ĩyo rĩ, niĩ ndĩ ta Mwangi ndigũkũrigĩrĩria. No gwĩtĩkĩrie tu na ngoro ĩmwe na njĩtĩkĩre itua rĩu rĩaku. Sawa, we rĩngĩ kĩoguo ĩ tigwo hau na mathĩna mau maku na wega ũcio waku. Bagi yakwa ĩkũ? O kũrĩa waigire. Okay. Tondũ haka ũmĩrutĩre. Ndĩrutĩre. Niĩ nĩngũmĩrĩria mathĩna ĩ. Ũmĩrĩria niĩ rĩ? Nginya mũthia wa. Ndiareretwo na thĩna. Tondũ nĩnjũĩ mathĩna matirĩ mũthia. Maku rĩ megũtũra ho. Magũrũ macio wathiĩ namo rĩ, no mo rĩngĩ hihi ũgeciria gũcoka namo. Kaĩ huyu nake nĩngĩahũrire kana no mathĩna marĩa make. Hello. Kĩo kendete ũguo. Sasa hivi naũrutĩra njigwe. Ya. Julius. Uthi gwake. Aisha, we ndakwĩrire atĩa kamũndũ kau ti koru we. Afu no nĩkorire wĩra. Njũĩ kena tũthendi kena tuoe. Alafu wenda gũgĩra rungu gũkũ kwa Mwangi. Ũcitware kwa Julius. Rĩu nĩyo ona wĩ mũcerere. Ingĩrĩ nyumu kũu. Ndikũragi nĩkĩ wĩkaga na kĩmũndũ kĩu we gĩterio na kĩ. Ekoguo ĩgĩra haraka. Na we ndũgate mathaa. Wahota gũkora Julius acenjirie ona ũngĩ mũthaka gũkĩra. No wĩwe ona. Niwe kau nĩ kĩrĩ ga chance. Sawe gĩteng'ere. Alafu nũkũhũrĩra ũnjĩre wewe. Ai ngeu ona kĩngĩrega kota ngĩkĩgũthani na kuume nacio. Sawa, we nũkũhũrĩra wakinya kwa Julius rĩngĩ sawa. Ni ũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ. We ngenete ona tici rĩu nĩndĩũkaga gũgũcerera. Ũguo rarĩ ndingĩhota. Sawa, we teng'era nĩtũkwaria. Wa nyaka ũkaguo. Karibu. Mũhunjia. Atĩrĩrĩ mũhunjia. Ona kora rĩ. Nĩciumaga ici. Nĩciumaga. Nĩkĩbungo kĩao kĩũrire. Niĩ ndĩciria atĩ ikorwo ithondekanĩrio na cati. Rĩkĩrĩ. Na kĩndĩ mĩingĩ hau rĩu rĩ. Ũhoro nĩ mwega biũ. Indo agĩthambĩra kanyũmba kega rita rĩrĩ. Gaka nĩ kega. Gaka nĩ kega. Gaka rĩ. Gaka nĩ kega. Ũhiana atĩa? Niĩ ndirĩ mũru. Niĩ ndĩ mwega biũ. Nĩndakena nĩgũkuona. At least rĩu ũkĩhiana ona mũndũ kwĩratĩra nĩũkũgĩa mũtumia rĩ. Ona ũkĩmũrehe haha rĩ. No kaũndũ rĩu. Rĩu rĩ. Mũhunjia harĩ ũndũ kwenda gũkwĩra. Ngereterera kahinda kanene. Na ndũrĩ wamenya tũthiĩ twĩho. Kwenda gũkumbũrĩra ũmũthĩ. Mr. Zangi. Rĩu rĩ, niĩ ũrona haha rĩ, nditariĩ ũguo ndariĩ, ngana ndiatariĩ ũguo ndariĩ. Nĩ kĩgeranio ndĩrekithagia, ndarĩ mwarimũ, nĩ kĩgeranio ndĩrekithagia andũ. Nĩngĩona rĩu ũrĩa mũtukanĩre. Niĩ ndirakũnyita, aya thiĩ na mbere tondũ nĩngũĩ kũnyita. Nĩũkũnyita? Rĩu rĩ, mbere ĩyo rĩ, ndarĩ na mũtumia. Mũtumia ũtanoka gũkũ. Mũtumia twendaine wega. No hĩndĩ ĩmwe rĩ, ndarĩ mũndũ wĩna mbia. We, niĩ ũrona hau. We, ndakũhĩka mũtanya gaki. We, warĩ na mbia. Rĩu rĩ, wĩra wakwa ũgĩthiĩ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩra wathire thĩ rĩ, mũtumia akĩhana ũguo.
ona by the way ni akuire ngine ndio mwe ciakwa taito cia migunda taito cia broti ndana cio imwe ni akuire na gethi pole sana ndibataire kunjira pole tondu gaka ni karogano riu ri thutha ucio ri ndatigo ndi single ukonyita ndeto na ndatigo ndi single ri ni ndecirie gucaria mutumia no ngitutua na ngoro yakwa ngiuga atiriri ndikuhikania tondu ndahikanetie mbere yo indi ni gucaria mutumia uria angihota kunyenda ndi kindu na itari hau ho ri oneguo riu ri ni ndokire hindi twatigana mutumia uria ri biashara ningi ngenjire negi na mbere wega biu ngikorwo ndi mundu wina indo ciake mundu utaraga mamilioni ma mbeca o ni urona ngicoka ngiciria atiriri nigetha hote kuona mutumia taipura ndirenda ri ngwitua muthini mundu wa kirathi gia thi mundu wa mashamba mundu wikaraga nyumba cia mabati nigetha hote kumenya ni mutumia uriku mwega riu ri gatagate kandu ayari ndenda kairu tukeho egotwa pretty ire ni ngoro yakwa ndiramwendete na ngoro yakwa yothe no na kia korwo ndanyendete endete kana ndina kio ngana we ararora thura na moikarere na uria hana wanyita riu kuma hau ri ni hari mwiri tungi arari murata just to murata na kemwiri tuyo ri arari mundu mwega muno ona aranyendeire ndikindu kana itari uria hana riu ri abotige riu ri ni na meciria makwa ri uri urenda kunjira ri ngikuona ri urenda kunjira atia ati riu we ni mutumia urenda ndirendaga na ni uri mamilioni ma mbeca na nenyorete mutumia theri abotige uranjira urekaga kigeranio uroka maita mathi ati riu we uranjira biashara yaku ni acokire haria yari niguo we ni mundu wi milioni kuma mutwe nginya kuguru ati uranjira wena maburoti ati ugiaka hau na hore uguo ni urenda kunjira ukwenda gwitikia tweka atia nguhe wira kana ukwenda atia kana ngunengere mbia kana ukwenda enjike atia Zangina he handu utaranjira wega nigukwira urenda kunjira we no uhe wira tigaga kuhe wira ona nginya mbia cash ona wenda milioni imwe nini ngucoka bengi na ngunengere milioni imwe no instead ya kuhe mbeca utarigirineire ni wega nguhe wira na kuma umuthi ni ndakuhe wira wa driver unguage urenda kunjira uri ngari ona kiri imwe yake Zangina uyu urona ucio we nie ndikuria atiriri mwiri uyu urona tari mwiri wa tuyo mutunini ngari mbeca nyingi urenda kunjira ni uri mbeca we haya ati uranjira riu nie uhe wira wa ngutwarithagie na ngari yaku we ti mundu ungi waiga ni nie ndoiga atiriri kuma umuthi ri ni tutrai kaida ko tukoraga twinawe ri ni ungenetie ngoro yakwa tondu na wangora wana kamugundo ka hecigo cia kunyumiriria ndirenda gugwitikia no he handu to uranjira biu wina broti cigana ni ndina broti nya na ciothe ni njake na iria ina gorofa nini ri ina gorofa 3 icio ingi ni gorofa 3 gorofa 4 Zangina ukunyita uhoro ucio Zangina no atumathigine kihara no atumathigine kihara nigiguthigina na nini nakuraga uguo kuma mutu nginya kuguru kwaja muno ngaregera haha ukaregera haha gatagatiri kona unoru uyu uri ndirwarega icembe utari kindu ni urarega icembe kirathi nduithari riri ni nduite itua mundu ria guhikia mundu ria guhikia
Nuko nyita ndatoro. Nyoroni ni nyawira. Nyawira ni goikia. Ona dimurete na doi. No ucio ni goikia. Ucio ni wife material. Thutha wa gwika kigeranio kana ndirekira ri ucio ni ndira arahitukira na mbeca. Na bebo. Riu ri, okay, tugwika atiriri. Okay. No tugocemania goko. Ndakinya benyu magare. Njoke. Uthie goko. Wona ndoka ri, urire thimu. Nigetha tugena metaratara. Riu njoke ru ndi mundu. Ni ona ukinjira uthie goko njikarage goko. Ni ndora gweko wega. Ni ona njikarage. Ni ikara goko. Woka ndakuhe wira ri nigukuhe nyumba imwe ya guikara ina nguhe ina kila kitu indo ciothe ile ku nyumba ora Jesu ora mwathani ndio ndorera mwathani mwathani ajekete wega ni reke ngwire ni mawahi ucio ma ariko ndona wiro wi You are welcome. Thank you. Gwiciria otora twaritie na ngikuhe horo ucio wothe ri uguo no guo kuri ndwakira ndigathurike na indo ndona kana itue riu na tondu wa thutha wa gwika kigeranio kiria ndekaga ri ndone ngena hihi ndone tari we wa utuke the number one. Thank you. Thutha wa kigeranio ni ukiwe ni kigeranio kia muthemba uriku ni ndamenya kiriko ya maundu marahitwagira hindi iyo tari na kindu maki ine ndoi ni kigeranio kiriko we tukinjira iko ndikiugi. Okay, tabe tunyuka juice nigukwira njira nigukwira tukinjira gyo tukinyuaga odu na ihinda ria guo ora na ihinda ria guo ta njira thaa ici nigukwira koguo njira wacigana toko ni mundu ngamba kuria mundu uriku ndina okoro ni nginya maundu maitu ramba kuria mundu. Cheers. Ndura bangate biathara igana Biathara ni njega indo ni okay, by the way wira ni mwega fiu ni tondu wa ndeciria kuongerera kabroti na haha aya he kambuni ino ndiraigua igitwo Patmos he wara kwa kabroti kangi nigetha ona no nguhe wira nginya wa gwaka tondu ndigwe ni kambuni njega no kene na maundu ni mega in short maundu ni mega tukajire gai eno ni yakwa gai ndui jete ha eno ni ndirameona ni eno gai yaumako aha this is the day ni adiretekia this is the ni yakwa eno this is the day kai magene to adiretekia ni kuhikira ene kukuhikira serious eni gai kai ni magene tama oshina mwendo ni magene giki nikyo kigeranio kira ndirakwira wahitukire kai thegu muno ni welcome adiretekia come in giki nikyo kigeranio kira ndakwira wahitukire Yes, boss. yeah Hey. kama kabisa Okay, nituoka. Ndunagerera hau ha secretary Shaniki. he barua ngutigite hau tondu contract yaku ni thiru Kai. na yathira ri riu gatikiri na undu ungi Kai boss. Contract yako igithira atia ma. Na no wakiona no hindi agibatire ni hindi yaki na mutumia. Mutumia wako arekeria yake alafu ningi wa kidite wa yathira atia tu na niguo ndutire wira wega biũ boss. contract iguthire ri tuticokagia mundu wira
contract yathira ni yathira so depending na ginya wira uri ohana ri ndikuona tukeba kumirinu na ihenya boss ni uge kijigwira ai na rendi kiruti ona okorwo no ihinda inini wa mwira ndebangite tondu ndakore to ndebanga utiri undu tu unginjigwira tondu ni hindi ahikirie kairetu gaka na gitego preach wow na ni kairetu kega muno na ni kukarakenirie ngoro yakwa kaigataragia mere kaundu murega ya mugeithia contract yathira ni yathira idea kwatange murinira contract yo murinira tu nona ne ndiragira mutumia okay ni tondu wa my wife nikurinio thank you nigetha riri mundu amenyagia atiriri ni kuri ngai matu-ini niguo boss na haria ikagio ti hawe gwaga ndiwe marwa icio iria wacoketie utware okore watwarite secretary ne gukwirira wega so ndikuna hari no ndungi ni twakena boss ndakena muno thank you muno wira thank you few thank you madam thank you muno tathimo muno ananyora boy na mugera kihiko kiega ya sawa thank you my dear Rona ndona ndaiga wewe ndiwe wachikire na beko